Wa studio tondu maundu ni maingi maria maragithie na mbere guku bururi-ini na nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩrĩa president arakorirwo akĩrekereria mũthia-inĩ wa kiumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa onake mũnini wake Kithure Kindiki mararĩ nake na kaunti ya Meru nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkĩonekaga nĩ kĩhumo kĩnene kana stronghold ya Professor Kithure Kindiki na rĩu koguo nĩ kũragĩtanyagwo hihi onake nĩ egũkĩhota gwĩthaka ũteti. Na bwana Mwathi, tũkĩambĩrĩria nawe warora maũndũ ũrĩa maragĩthiangire, Rigathĩ wa Gachagua ararĩ Meru na ũrĩa aramũkĩrirwo, tũracoka tuona president na mĩario yake na tũrathikĩrĩrio na Kindiki na maũndũ marĩa arandĩka nginya mũtambo-inĩ wa X kwa mũhiano. Warora Professor Kindiki kĩũteti nĩ ahana ta mũndũ ũtindĩkĩrĩirio kona-inĩ. Kĩũteti? Ĩĩ, kĩũteti. Kabica karĩa ke bata mũno nĩ kamwe karahũrĩtwo. Ararĩ Kindiki, Ruto, Itumbĩ na mũndũ ũgwĩtwo Hussein Hassan, ũyũ spokesman wa president, magĩtembea mũgeka-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũkonete? Nĩ ndĩkonete. Matembea mũgeka-inĩ rĩ, acio angĩ othe me igũrũ wa mũgeka, no Kindiki Kindiki e nja wa mũgeka. There is no other way ya ku express position ĩrĩa arĩ. Na tondũ rĩu rĩ, Kenya politics nĩ regional. Ũkona nĩwoya Mudavadi, nĩwona Wetangula nĩ wa gũgũnyitĩra kĩ Western Kenya. Ũkoya Raila nĩ ũrakũnyita mwena wa Nyanza, nĩwe wĩnyitĩire kĩ Rift Valley. Kũingĩkona Rift Valley kĩrĩa Western na Nyanza, na tondũ Mombatha matũire na baba rĩ, no uge baba no ũkũnyitĩire kĩ. Nĩ ekũmũnyitĩra gĩcũa-inĩ. Gĩcũa-inĩ kũu mathabu make nĩ haha. Wĩra waku ta Kindiki nĩ ũthiĩ ũndehere kĩ. Kĩrĩma. Kĩrĩma. He has no other purpose. Thiĩ ũndehere kĩ. Kĩrĩma. Kĩrĩma. Kĩrĩma nĩ gĩterethire mũno mũno mũno. Mimi si noma, mimi ni noma, si noma. Fire, fire. Mimi si ni fire. Nĩ gĩterethire mũno. Akiuga ũguo nĩ ta kũgeria kwĩ justify. Nĩkĩo ũgwetire cabinet nĩ arĩ kuo. Nĩ arĩ kuo. Ehe. Agĩcoka akĩguthũka kũ. Kũrĩa mũrĩma. Agĩthiĩ. Nĩgetha rĩrĩ athiĩ akagerie gwĩka atĩa, kũrehe andũ. Gũcokanĩrĩria. Nĩkĩo na harĩa ngũkwĩraga andũ arĩa marĩ mũcemanio-inĩ rĩ, nĩ marariga kana marĩ 10,000 kana 42 kana 42 kana 60, na ndũngiuga 10. Nĩguo. Nĩ nini mũno. Nĩ nini Nĩ mũno. gũthũkia mbica. Nĩ gũthũkia mbica, tondũ ũngĩ ararũmĩrĩrwo nĩ andũ othe kũrĩa marũma. Nĩ koguo harĩa arĩ rĩ, nĩ oire wĩra mũritũ mũno, niĩ noguo ingiuga, na akĩwoya hĩndĩ nditũ mũno, hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wake oragĩte trust ya andũ a mũrĩma. Nĩ oragĩte trust completely. Rĩu tondũ nĩ oragĩte trust rĩ, no na rĩu kuoneka mũndũ ũroraga trust tarĩ ũ, tarĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, tondũ nĩ arahana ta areyakĩra o politician 1980, tũngĩonekire tũrokĩra Moi kũgũthaga kũnina hĩndĩ ĩyo nĩ akũninaga completely, rĩu kĩoneka tũrokĩra. Rĩu rĩ, hau nĩho mũndũ waku arĩ gatagatĩ ka ihiga na handũ homũ. Na handũ homũ. Nĩ mũtindĩkĩrĩrie, hatirĩ nganja, tondũ rĩu rĩ maranjirie na nyamũ ĩtagwo empowerment. We githĩ ndũrĩ wa Mũrang'a? Ĩĩ, ndirĩ ndĩ wa Naikuru. O wa Naikuru. Ndĩ wa Naikuru. Ĩĩ, Mũrang'a nĩ tũrareheirwo kĩrĩa, mboco Citarahĩa. maita maigana ũna. Ona Kũratuĩka tũrarora kũhĩa mũrarugana. onakorwo nĩ irahĩa. Mũtumia kayo kiro cigana igĩrĩ atinda etereire mboco kiro 2. He mũndũ ũratarire, he mũirĩtu ũkoragwo gũkũ kwa Kameme na ũroragia mũndũ, ĩ mboco kwanyu ciumaga atĩa? Kũratuĩka the highest cost ya mboco kiro 2 nĩ 200 na 40 na ngana 60. Mũtumia atinda rĩu etereire mũthenya mũgima nĩgetha aheo kĩ. Magana kiro 2. Nake Sudi arathiĩ kũrĩa Kapsaret arabanga makibikibi, arabanga macaraheni, meaning within thirikari-inĩ ĩyo rĩ, harĩ andũ maramũcimba. Harĩ ũndũ mareka atĩa? Maramũcimba. Yani na noguo gũtikugaga atĩ Magacimba Kindiki. Kindiki yeni niguo kuga enough Africans say yugaga atĩrĩrĩ, if there is no enemy within, the enemy outside can do no harm. Nĩ kuona atĩrĩ ũngĩa ũkona thũ thĩiniĩ rĩ haha arĩa magũthirigicĩirie rĩ, thũ cia nja itingĩkũhutia tondũ thũ iria ciĩ haha thĩiniĩ icio ithiaga kwĩra thũ cia nja ũrĩa kũhana. Rĩu ũngĩona angĩkorwo nĩ aratwara mboco Mũrang'a rĩ, agatwara mboco Embu rĩ, noe rĩu iretwo noe, niĩ ndiũĩ type cia mboco no raigua kwĩ noe ũrĩa ĩragwetwo anga ti mboco ĩ bata mũno, anga nĩ tũmaga nda ĩrume, tondũ na mũnene araugire aratũrehera nda irume iria andũ maratwarĩrwo kibikibi marumie, which is a fact. Meaning angĩkorwo kwĩ andũ maramũtwarĩra gũkũ mboco rĩ, na matwarĩra andũ macini cia gũthĩa mbembe rĩ, nĩ kuonania gatagatĩ-inĩ kao rĩ nĩ maramũcimba. Which is very, nĩ maramũbangĩra ũru. So if you ask me, handũ haritũ mũno. Tauge kabica karathiũrũka, nĩ arathire hoteli Embu ngwĩciria kana iyo kũrĩa. Anga inyuĩ mũtiroragĩra kĩrĩa. Nĩ aregete, nĩ kiumia gĩthiru. Ti aingĩra rĩ, nobody recognized it. Ona ageithia ũrĩa mũndũ ageithagia mũndũ, we ona niĩ ndathiĩ handũ andũ makĩambaga kũrũgama, na no kwaria njaragia haha kameme, na no kwaria haha kameme. Rĩu ũrĩa mũtongoria mũnyi wa mũtongoria arathiĩ areka andũ ũguo, no kũmwĩrora maramwĩrorera, meaning people are fed up, fed up. Na rĩu we rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũraingĩra ũguo nĩ ũkũingĩria heho, nĩkĩo ũkwanjia kuga noma si noma, nĩgetha wone kana andũ magwĩka atĩa, kana magũkũiyũkia. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Kĩmani, na nĩ ngatho gwĩ Kameme TV angĩkorwo nĩ ũthiaga ũkoerwo guoko igũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwathi, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Kĩmani kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru. Rĩrĩa Kindiki ekuga atĩ in a matter of time, ihinda nĩ egũkorwo kana mwena wa thirikari nĩ ũgũkorwo ũkĩng'ethanĩra na Gachagua kĩũteti, mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ rĩgakinya rĩ, nĩguo, na nĩkĩ kĩu ageka ihinda rĩrĩ atareka, angĩkorwo mararĩ Meru marĩ erĩ na ndanahota kũmũng'ethera, nĩkĩ kĩu ageka ihinda rĩu, na nĩ ihinda rĩigana atĩa hihi? Tũkwĩhoka hĩndĩ ĩyo arakoragwo agĩka mĩcemanio ya empowerment tondũ nĩ agĩtaga stakeholders matiganĩte rĩ, harĩ mĩario arakoragwo akĩheo nĩ andũ arĩa macinani, ũkĩmera nĩ maũndũ marĩkũ mabataire gwĩkĩrwo, tiga ma aroka gwĩka tondũ nĩ mabange, na hihi ũguo Mwathi auga rĩ, maũndũ macio magakorwo mabangĩtwo nĩ thũ kana mena inspiration ya thũ ĩna nja, nĩgetha oneke atarĩ na hinya na oneke agĩconoka. No niĩ ngwĩhoka atĩrĩrĩ, akiuga atĩ he maũndũ abangĩte ma kũng'ethanĩra na mũng'ethanĩro rĩ, makorwo nĩ maũndũ ma gwaka economy itũ, tondũ okorwo harĩ mweke thirikari ĩno ĩnaguo na mwega na mwagĩrĩru wa gũcokerera mũingĩ nĩ gũthondeka maũndũ marĩa matarathi wega, mathondeke capitation ya gĩthomo, mũtaratara ũcio wa SHI na SHA ũmenye ũrĩa ũgwĩkwo nĩgetha ũcokere ũkorwo ũkĩguna mũingĩ na njĩra ya atĩ, tondũ Mwathi aratarĩria wega mũno atĩ ngĩthiĩ thibitarĩ nĩ ndĩramenya gĩtanda ndĩmũrĩhĩre, no korwo ndĩna ndwari ya mũthemba mũna nĩ ndĩramenya kĩrĩa ingĩbatara kuongerera nĩ kĩna. Hagĩe na uwazi na hagĩe na system ĩraruta wĩra. System cia thirikari icoke iheo gĩtĩo na icokerio hinya wacio na independence yacio. Hĩndĩ ĩyo Kindiki angĩbuata maũndũ macio, tondũ nĩ professor na ena gĩthomo gĩake, na hihi akongererwo nĩ hĩndĩ ĩyo arakoragwo agĩcemania na stakeholders maramuongereire ũgĩ, arore maũndũ marĩa maraikarire thĩ nao namo na andũ a kĩrĩma, acoke athome mood ya siasa ya kĩrĩma, tondũ thaa ici ndĩrĩ nake. Mood ya siasa ya kĩrĩma thaa ici nĩ ĩmwehereire na ĩkeherera thirikari, ũguo andũ aya nĩ marabatara kũ approach na njĩra tofauti, na njĩra ĩrĩa ũngĩma approach nayo tofauti, aria ũhoro wa kahũa kao, aria ũhoro wa macani mao, aria ũhoro wa makandamia mao, aria ũhoro wa beniko yao, aria ũhoro wa iria, aria ũhoro wa thoko cia indo icio, na ituĩke nĩ maũndũ, ti maũndũ megwĩkwo one touch kana tũmetaga knee jerk reactions, nĩ maũndũ mena mũtaratara, nĩ maũndũ mabacĩrĩre, nĩ maũndũ maroretwo twekire ũũ last year tũkĩona maumĩrĩra maya na matiarĩ mega, tũkũ improve haha na haha nĩgetha tuone improvement tofauti, tũmũhe gĩpindi na stakeholders acio kĩa mĩeri ta ĩtandatũ, hĩndĩ ĩyo no tũigue akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ahota kũ impact positively thĩinĩ wa kĩrĩma, na okorwo nĩ hinya wa Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa thaa ici ũrabuatwo, tondũ andũ nĩ magire mwĩhoko, andũ marenda kũigua njamba, marenda kũigua mũrurumo, mũrurumo wa rĩu wa nda cia mboco matinga, rĩu hena mũrurumo ũngĩ ningĩ wa Gachagua wĩ thĩinĩ wa kĩrĩma, na mũrurumo ũcio ndũkũhorio na mĩario, Ndũkũhorio na public statements. Mũrurumo ũcio ũkũhorio hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa kĩrĩma amenya ndaruta kodi yakwa, ndarutwo housing levy, nĩ ndĩrona nyũmba iria irakwo na nĩ niĩ ndĩraikara, kana nĩ ciana citũ, kana nĩ andũ aitũ, kana nĩ relatives aitũ maraikara nyũmba icio. Nĩ kũrakirwo kĩganda gũkũ, nĩ kĩramũkĩire mbeũ njĩthĩ itũ ĩragĩa na mawĩra, nĩ kũrakwo barabara ya Mau Mau nĩ ĩrarĩkire. Okorwo nĩ demu ya Thimba ĩrĩa twatigĩirwo twakĩrwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ tũraigua bado nĩ president wĩrĩga kuga akauga bado twĩna deficit ya gũkũria mũcere, demand ya mũcere ĩ igũrũ mũno na ũkũria witũ wa mũcere bado ũrĩ ona gap. Angĩthiĩ kĩrĩma atware demu ĩngĩ ta ya Thimba Dam, Kindiki no akorwo akĩeheria ũregani kana ũteti wa ũregani thĩinĩ wa kĩrĩma. No hatakĩrĩ ũndũ ta nganja nĩ ngũiguĩte Mr. Mwathi auga kĩahota gũkorwo gĩ kĩrĩma kĩraihu mũno gĩake kwambata na hihi nĩ kĩrĩma kĩraihu tondũ ũngĩrora ũteti wa Kindiki rĩ ti ũrĩa wa Gĩthũri, na andũ arĩa arapambana nao nĩ andũ a Gĩthũri, nĩ andũ mena experience ya maũndũ maritũ gũkĩra marĩa aragerera. Okorwo nĩ ũritũ ũcio ũraigua wa ũteti atĩ athiĩ kĩrĩma hĩndĩ ĩrĩa already gĩthũkĩte. Rigathĩ wa Gachagua arathire kuo hĩndĩ ĩrĩa kĩrarĩ gĩthũku makĩria, hĩndĩ ĩrĩa we areragwo irima rĩrĩ tũrĩ nĩwe watũikirie, koguo tiga gũtũiguithia ũndũ ona ũrĩkũ. No rĩu thaa ici nĩ ahotete kwaranĩria na andũ a kĩrĩma na magakorwo makĩmũigua. Ũguo nĩ kũrabatara approach tofauti, na approach tofauti nĩ gũthiĩ gũthondekera maũndũ andũ a kĩrĩma. Atĩ mũndũ akĩruta kodi yake ũguo nĩ aramenya athiĩ thibitarĩ ndegũthiĩ kũgio, nĩ aramenya mbeca ciake nĩ irathondeka potholes, gũtirĩ pothole barabara, mbeca ciake nĩ iramũrehera mũberethi wa maĩ nginya gwake nyũmba, mbeca ciake nĩ iramũrutĩra maĩ ma gĩko kuma gwake nyũmba igatwara kũrĩa kũngĩ, mbeca ciake athiĩ kũrigitwo ndarathiĩ kũrigitwo na njĩra ya guesswork, tondũ thibitarĩ cia kĩrĩma tikaba tũgĩcokerere ũrigitani wa kĩndũire wa mĩtĩ. Alright, reke tũthiĩ ũguo tũkĩmũrĩkaga nginyagia ciĩgiĩ Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Mwathi. Icera rĩa Gachagua kwamũkĩrwo gwake, ũrĩa andũ hihi marakĩmũinagĩra, nyĩmbo iria marakĩinaga, warora ũguo reception ĩrĩa ararĩ nayo nĩ statement ya mũthemba ũrĩkũ arakorirwo agĩtũma ya kĩũteti? Uhe kamwa just kamweke kamweke tu ngwete maũndũ merĩ matatũ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũthiĩte na mbere, twaria ũhoro wa SHA, tũthiĩ thibitarĩ ya Rũitũgitũ kũrĩa nyumĩte, ũmĩrore mĩaka ĩtano mĩthiru, ũmĩrore ũmũthĩ, is a complete shadow ya hĩndĩ ĩyo. Rĩu no ũraigua mũrukĩ wĩ gĩti-inĩ wĩte completely. So sad. Auga thibitarĩ yaku? Loitokitok. Oh, Loitokitok, kũrĩa Kajiado. One of the best hospital yathondeketwo nĩ Austrians makĩdonate to the government in the 70s. Kuna managed wega until around 20s rĩu ĩkĩanjia gwĩka atĩa? Kũabandonwo. SHA tũtingĩcokera rĩngĩ. Twĩrei ũngĩthiĩ ĩra Kenya ũngĩthiĩ thibitarĩ nĩkĩ wagĩrĩirwo kũrĩhwo. Handũ ha kũ mbeca kũ advertise andũ maingĩre SHA rĩ, advertise kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo kũ nĩgetha mũndũ angĩthiĩ thibitarĩ rĩ, hatirĩ guesswork, nĩ aramenya exactly. Na nĩ moĩ kwĩna level itha anga mũgwanja inya cia thibitarĩ, heana level ĩno, level ĩno, level ĩno, level ĩno, tiga statement cia mĩcemanio-inĩ cia campaign. Give us what? Tondũ andũ nĩ mara, people are hurting, na andũ nĩ maigua ruo kũigua kũrĩa andũ mararĩhĩrwo ciothe, na ndũrarĩhĩrwo. Niĩ ndakwĩra maya nĩ tũramũcangĩra 6.5 million ya cancer. Number 3, ako kwĩna employment ĩthiĩte na mbere rĩ, tiga gũtũhe ũhoro wa arimũ. Give us total per year ũrangũrũ na cigana. Tondũ ũrĩa ũramakirie mũno kũigua atĩ mũtongoria akiuga atĩ andũ imwana 400,000 nĩ ithiĩte na nja. Nja wa bũrũri. Wa bũrũri. Nĩ ũndũ wa In the mawĩra. last 2 years. 400,000 maigana? Mana. Weka mathabu very simple. Mathabu very simple. Nĩ kuonania kũrathiĩ andũ 550 every single day. Ndege igĩrĩ. Ũnjĩre mũrurumo ũngĩigua Kenya ĩno. Ndege igĩrĩ cio iria imwana irathiĩ wĩra kũu. Mĩnyonyo. Nĩ kũngĩronekana maũndũ magĩcenjia. The change will be different. Na rĩu andũ maroria atĩrĩrĩ, nĩ sawa. It is not practical, okay? 400,000 is nonsensical. It's a nonsensical number. But supposing it's 50,000. Supposing it's 20,000. Ũratwara andũ 20,000, 400,000 na nja. Ũkoraga iganda cia Kenya. Ũthiĩ ũrore website ya FKE ũmũthĩ. Ngũkwĩra ũthiĩ ũrore. Maroiga 1700 companies nĩ maramera from January nĩ mekĩte redundancy. So bad. So. Meaning andũ arĩa losete mawĩra Kenya nĩ ingĩ gũkĩra ũrĩa ũratwĩra nĩ ũratwara kũ na nja, nĩ ingĩ gũkĩra arimũ acio ũratwĩra. Number 3, gĩthomo, education atĩ nĩ ĩthiĩte na mbere. Thank you very much. Thank you very much. Last year capitation ya mwana ũrĩa wĩ secondary school yagĩkorwo ĩ 22,000. Cukuru ĩrĩa ĩranyitire mbeca nyingĩ mũno, na ũthiĩ ũrore website ya gĩthomo, you know, unfortunately maũndũ me online nĩ 14,700. Koguo ĩrĩa ĩragetire maximum ndĩna geti 4,000 mwana. Mbeca icio iraimire kũ? Kũhinyĩrĩria aciari arĩa marahũrwo nĩ taxes. Gwĩ cukuru cia ona itanyitire kĩndũ. I think you saw it in the paper the other day. Mwaka ũyũ tũranyitire capitation ya 7,000. I know this because I'm a member of board of management. Koguo kiuga ndũratwarithia gĩthomo na mbere, which education? Nĩ ũraririkana mwaka ũyũ mapucirwo meke atĩ nĩ meheretie mbeca cia kũrĩhĩra school kĩrĩa exam fees iria ciarutagwo nĩ Kenyatta na kũrĩa mbere nĩgetha aciari matigakorwo na thĩna. Hĩndĩ ĩrĩa maranegenire rĩ, marathire mararenganga cia disability. Nĩ mararengire maraicikia hau, but they have 3.5 billion cia gũthondeka State House. Ũguo ngwendaga kuga that ũkĩreport akĩreport maũndũ aririkane we have the data, we have the thing, na no tũmwendere wega mũno kũrĩ andũ amwe aitũ tũkĩmwendera wega mũno ta mũtongoria. Nĩ tũikare twende kũmũhoera nĩgetha athiĩ na mbere. Haya. All right, utanamba guthie na mbere uhoro ucio wigie Gachagua bwana Mwathi, njitikiria twambe tuthie tumurike hanini na menyithie mwiroreri wa Kameme TV ati guku tuthiaga tukiaragia ciĩgiĩ ũteti, ũtongoria wa bũrũri, na ningĩ tũgakorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩgunĩka namo hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ wũigithia. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ kambuni ya Farmhold Ventures Limited, kambuni ya Farmhold Ventures Limited nĩ ĩkũreheire tabarĩra ĩngĩ ya kũigithia thĩinĩ wayo kana project ĩngĩ njerũ ĩretwo Evergreen Gardens. Na Evergreen Gardens ĩrĩ ndagĩka 5 tu kuma barabara ya Thika gũthiĩ Garissa. Ndagĩka 5 ti ndagĩka nyingĩ, nĩ ndagĩka nini mũno mũno kuma barabara ya Thika gũthiĩ Garissa, na broti ĩmwe ya mũigana wa 50 by 100 ũrenderio ciringi 130,000, na mbeca icio cinyitithanĩtio nginyagia cia kũrutithia taito hatarĩ na marĩhi mangĩ ũgũbatara gũkorwo ũkĩrĩha. No wone gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa eka quarter, eka nuthu, na ningĩ ona eka ĩmwe ona makĩria kũringana na mabataro maku mwĩroreri wa Kameme TV. Ũngĩkorwo rĩngĩ mabataro maku nĩ manenanene gũkĩra gĩcunjĩ ta kĩu ũguo, no marĩ nakĩo na nĩ makũhota gũkorwo magĩkwenderia na thogora mwega. Na rĩu nĩguo ũgĩe na ũtaũku mwegega wĩgĩmainie na tabarĩra ĩno ya Evergreen Gardens kuma kũrĩa kwa Farmhold Ventures, no macerere kũrĩa Ruiru taũni, makoragwo Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, na nĩ kũrigania na Cooperative Bank. Na ningĩ no macerere kũrĩa Thika, makoragwo Maisha Heights, nĩ ngoroba ya gatatũ, na nĩ kũrigania na Thika Bazaar. Ũrĩ na mweke ningĩ wa kũmarĩria kũgerera njĩra ya thimũ, na no mahũrĩre thimũ 0704 000 333, 0704 000 333, na nĩ ũgũkorwo wĩna mweke ũcio wa kũhota kwĩgwatĩra ng'ũndũ mwena ũcio na njĩra hũthũ na njĩra njega. Reke tũcoke gũkũ studio, tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha, na tũrarĩrĩria ciĩgiĩ ũteti ũrĩa ũreyumĩririe mũthia-inĩ wa kiumia. Na he kaũndũ ũtekũrĩkĩrĩirie Mr. Mwathi. Yes, yeah. Na tũkũranagia ũhoro wĩgiĩ statement ya kĩũteti ĩrĩa kana ndũmĩrĩri ya kĩũteti ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua aratũmire na reception ĩrĩa ararĩ nayo kũinĩrwo gwĩkwo atĩa kũrĩa Mount kũrĩa kaunti ya Meru. Ndĩrenda kwanjio na kũimagine na uhe rutha na thike mae rutha ngerie kũimagine nĩgetha tũkonaga context ka ũhoro ũyũ. Mũcemanio wa kiumia ndigwĩciria wabangĩrio Aramithi, no mũkorwo nĩ wabangĩtwo wa arĩmi wa president wabangĩtwo hau kabere. Na bata ũrĩa mũnene wĩ hau rĩ, ũngĩimagine rĩ, Nĩ kuonania nĩ tũkwanjia nyamũ ciĩtagwo by elections. Ngĩimagine na nĩ mũkanjĩra nĩ ndenyimaginire wega. Nĩ gũkwanjia gũkorwo na kĩ? Na by elections. Cia itĩ iria kĩngĩ atĩa? Ciĩ wazi. Ciĩ wazi. Tondũ rĩu twĩna IBC na nĩ ĩrakĩrwo gazette na rĩu ĩ tayari kũruta wĩra. Ngaimagine gĩtĩ kĩa mbere kĩrĩa kĩngĩendwo gĩkwo nĩ gĩtĩ kĩa Mbere. Mbere North. Mbere North. Ya mũndũ ũyũ ũratuĩkire Cabinet CS. Na to cabinet CS nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na mayũrĩ na kũnyita andũ rĩ. Gĩthurano kĩu no mũhaka gĩkorwo nĩkĩo kĩa gwĩkwo atĩa? Kĩa mbere. Kĩa gũ-test Bata wa gwĩka ũguo nĩkĩ? Nĩgetha gĩkorwo nĩ gĩa gũ-test kana UDA nĩ ĩrekire atĩa? No Nĩ ĩrĩ na maciko. ĩrateire. Tondũ no mwerũ, no mũhiũ, tũngĩka gĩthurano gĩkĩ arĩ ona andũ kĩ? Na andũ ake. Akorwo andũ aya metagwo Gachagua nĩ mararĩ na andũ ao rĩ, tũmeke atĩa? Tũmarekie thĩ. Nĩgetha twanjie rĩu kwaragia ũrĩa twamarekirie thĩ kwanyu mũciĩ. Gachagua nake na tondũ ti mũndũ mũkĩgu rĩ, o maũndũ makwa makwa imagine agathondeka strategy. Kaitangĩthiĩ kuo twĩthimanie hinya. Na arathiĩ kũ? O Meru. Tondũ nĩ angĩrathire anywhere else. Arathiĩ Meru. Na no igua arathiĩ 7 constituencies. Meaning arathiũrũrũka ciothe. Hatirĩ ĩrĩa aratigana. Hatirĩ ĩrĩa aratigana thutha. Na ciothe arakaribishwo. Ngwĩciria ona he andũ anga metagwo mĩkindũri, kũrĩa andũ imwana ciatuĩkaga nĩ ciarĩhĩtwo, ikĩanjia kũrehe disruptions. Imwana icio irahũrwo. Irahũrwo nĩ No arĩa angĩ. itirahũrwo ũndũ irogomirio ta ũrĩa imũndũ cia Sakaja ciekire gũkũ Nairobi. Aca. Nĩ mekire atĩa? Mamagiria rĩ, metĩkĩra gũtiga rĩ, nĩ matiganire nao nĩgetha mũcemanio ũthiĩ na mbere. Which is a very good congratulations Mikinduri people. Hata ninawapongeza. Rĩu rĩ, ũyũ nĩ athiĩ harĩa, nĩ tũrastruggle na namba. Ciarĩ 10,000, 42 kana 60. Atongoria akoiga 42 nake andũ ake makoiga 60. Andũ angĩ makoria atĩ, hey, stadium ĩngĩikara, no me andũ 60 makagĩrwo stadium iria ikoragwo kĩrĩa cia Premier League. Emirates. Emirates. Nĩcio cia Old 60,000. Trafford. Ũcoke twĩre kĩharo gĩa cukuru harĩa gĩgũikara 60,000. You're joking. No tũrĩa twĩragwo tene atĩ andũ a kĩrĩbĩra milioni 3. Nĩ ũririkana twĩragwo ũguo? Andũ a kĩrĩbĩra milioni 3. Na rĩu yothe ndĩkinyĩtie andũ milioni 3 hĩndĩ ĩyo. Rĩu rĩ, ũũ arathiĩ mũcemanio ũmwe na kũrĩ mũndũ wake ũraigĩrĩirio. Ũũ arathiĩ na andũ nĩ maramũkenera kũmuona. Is a usual statement ya Kenya politics. Ti yakwa. Atĩ we nĩ twagwĩtĩkĩra, we Nĩ twakũrega. Nĩ twakũrega. All right. So is a very unfortunate thing tondũ nĩ ara-exposire kũregwo. Nĩ tondũ athire Embu akiugĩrĩrio. Na nĩ amenyaga Embu ũrĩa kũhana. Somebody needs to advise him atige ku play around na nyamũ ĩyo gĩsiasa. Gwĩka atĩa kwĩ expose. Tondũ athiĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩguo maruga haiya, by the way, by the way, by the way. Nĩ ramu exposire in a big way. Thank you, thank you. Tũrĩ oro hau ũguo Bwana Kimani. Ũngĩrora President William Ruto rĩrĩa arĩ mũnini wa president, ambĩrĩirie campaign oro 2018. Handshake yekwo nake akĩgũtha bara. Gachagua nake ona gũtuĩka ndakĩrĩ mũnini wa president ihinda rĩrĩ rĩ, no aronekana ta arahũthĩra o gacĩra kau ga gwĩka campaign cikahana ta cirathararia ũthii wa na mbere kana thirikari ũrĩa ĩraruta wĩra. Thirikari ĩkahana ta ĩranjia gũ-concentrate na siasa. Na siasa iria Gachagua areka. Nĩ ũrona tarĩ nginyo-inĩ icio cia Ruto arakinya kana nĩ gacĩra Gachagua areyethera gake kando? Twĩna nĩtũkoragwo thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ, ndirĩ mũkũrũ mũno ĩ, no hĩndĩ ĩrĩa ndĩroreire ũteti nĩ nyonete nĩ twendete mũno siasa cia desperation. Nĩ tũkũngũyagĩra mũno kana tũkerekerio mwena mũna hĩndĩ ĩrĩa twĩ in desperation. Ta rĩu ũngĩrora ihinda-inĩ rĩrĩ andũ mena moritũ maingĩ mũno mamaikĩrĩte thĩinĩ wa desperation. Na nĩkĩo ũrona hingo ciothe nĩ maraiyũkia mũndũ ũrĩa ũroka tekũmahe alternative leadership. No warora rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mweke mwega wa gũkorwo tũkĩrora maũndũ tofauti especially kĩrĩma na atongoria arĩa tũkoragwo tũgĩthagathaga. Na nĩ tũtigage gweterera o hĩndĩ ĩrĩa kwaumĩra maũndũ ta macio rĩu ũrauga nginya ta icio irũmĩrĩirwo no nĩ Rigathĩ wa Gachagua no cio ciarĩ na William Ruto agĩetha gĩtĩ, tondũ twĩkagĩrwo into a desperate mood. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tweragwo Uhuru hajafanya chochote nginya tũgĩtĩkia Na ũngĩona mũndũ ũtonire wĩra wa Uhuru ona wa William Ruto ndangĩwona. Rĩu tũgekĩrwo into a desperate situation, tugakorwo tukiona ũrĩa woka gũtuonia ũtheri na hihi no wa toci na nĩ gũthira mahiga rĩ, tukona ũyũ nĩwe. Tugakorwo tũtekũrora atongoria mena issue, me issue based, tukahingara maitho kũrora integrity ya mũndũ, tukahingara maitho kũrora competence ya mũndũ, tugakenerera courage, tondũ kĩrĩa rĩu kĩratũtongoria thaa ici nĩ ũrũme wa Gachagua. No tũtiũĩ tondũ nĩoka gwitũ Naikuru rĩ, na nĩ akĩrehe kĩama kĩa DCP rĩ. Kĩama gĩkĩ kĩa DCP rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ kĩrarehe tofauti na atongoria arĩa tũrarĩ nao hau kabere? Tondũ tiwe ũgoka gũthamaka Naikuru, no nĩ arehe mũrurumo ta ũcio aratwarire Meru, na nĩ etĩkĩrwo nĩ andũ a Meru, na anake a Meru nĩ maumĩra na hinya mũno. Na hihi gũgĩkinya nĩ gĩthurano ta kĩu Mwathi auga gĩkorwo kĩna by election rĩ, nĩ amathurĩra mũndũ kana nĩ magĩthura mũndũ na kĩama kĩu kĩa DCP na mauga ũũ nĩwe tũkũrora. Andũ aitũ hihi nĩ magakorwo na mweke wa kũrora maũndũ macio ndagweta, integrity ya mũndũ chapter 6 nĩ ĩkũrorwo wega, competence ya mũndũ ũyũ kana athiĩ mbunge arĩthikĩrĩrio ũrĩa kũrerwo, kana we arĩke. No Gachagua nĩ augĩte we egũtigĩrĩra kĩama gĩake. Macio nĩ maũndũ marĩa marĩthingatagwo. No mũhano ndĩrenda tũrore rĩ kana njĩra ĩno agerete nĩ tofauti na ĩrĩa ageretwo nĩ William Ruto. Tondũ William Ruto nĩ okire na njĩra njega mũno yakenirie andũ mũno na akĩmbaĩ andũ na andũ makĩingĩra ngoro-inĩ cia andũ tondũ nĩ amaheire mwĩhoko. No mwĩhoko ũyũ rĩ ndũrabatara ũkorwo ũrĩ o mwĩhoko. Ta rĩu economy itũ ĩ njũru rĩ, nĩ tũrabatara tũkorwo tũgĩthurĩrwo andũ mararũmbũiya economy even at their small levels. Na mũndũ wĩna knowledge kanini kegiĩ economy nĩwe tũratũma thĩinĩ wa mbunge ĩrĩkũ. No ti kũroragwo atĩ mũndũ wĩna bairo, mũndũ wĩna ungumania, nĩgetha hingo ciothe ũgathiĩ mũgarũ naniĩ ngũgucĩrie bairo ngwĩre we no nginya ũbuate mwena wakwa. Nĩ tũgũbatara tũkorwo twĩna ritho rĩa kando mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrakorwo twĩ maũndũ-inĩ ta maya, na tũhũthĩre mweke ũyũ. Ta rĩu mweke ũyũ tũrathiĩ gũkũngũĩra maũndũ marĩa mekirwo nĩ Gen Zs, tũgĩe na ihinda rĩa gũkorwo tũkĩrora issues. Ta rĩu ndakwĩra wega, korwo mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki nĩ arenda gũthiĩ kũruta Gachagua thĩinĩ wa kĩrĩma, andũ a Mumias na gũkũ Western nĩ maroheirwo thirĩ wa igwa, nĩ athiĩ ohere arĩmi a kahũa na macani mathirĩ mao. Ekũingĩra wega mũno na akorwo na mweke wa kũingata Gachagua kũrĩa na issues. No rĩu kĩrĩa gĩkuo thaa ici, mũndũ ũgwĩtwo Mwathi amĩtaga mĩnyonyo. Ĩno no mĩnyonyo. Andũ nĩ megũkena na mone alternative, no gwakinya nĩ gĩthurano-inĩ, na nĩkĩo tũgĩgũcoka gĩtũtongoria mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩgũka. Arĩa tũkoraga tũgĩikia kũu, tũmaikirie hihi nĩ ũndũ wa kĩama, tũmaikirie nĩ ũndũ wa mũrurumo, tũmaikirie nĩ ũndũ wa kũgera njĩra o ta ĩyo yageretwo nĩ William Ruto hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na rĩu Rigathi akĩrĩ nja wa thirikari, ũguo ndagĩkorwo na influence nene ta ĩrĩa William Ruto akĩrĩ nayo hĩndĩ ĩyo. No kũringana na mood ĩrĩa ĩkuo, nĩ arakĩoneka nĩwe ũkĩrĩ kũrĩa, na no ndĩmũhoe tondũ ena mweke mwega Rigathi wa Gachagua. Na angĩtuĩka nĩwe ũgwĩtĩkĩrĩka mwena ũcio wa kĩrĩma, ndagatuĩke nowe ĩ, gũkũ thĩ nĩ atũthurĩre andũ mena integrity na mũndũ wĩna gathomo gake, na ti mũndũ wathiĩ gũthoma tondũ nĩ aingĩrire gĩtĩ kĩa MC agĩtuĩka nĩ acoka ngumbarũ, nĩ ongerera gĩthomo nĩgetha a meet qualification cia ũteti. Aca. No wĩna responsibility ya kũ make sure mũtongoria nĩ ũrĩa wagĩrĩire, nĩ mũingĩ kana nĩ atongoria acio ene ciama. Ta rĩu Akenya ũguo mahana nĩ marabatara direction. Tondũ thaa ici ũngĩmera tũthure Rigathi wa Gachagua president, ũngĩthiĩ kĩrĩma ũmere thaa ici mathure Rigathi wa Gachagua president, megũkwĩra ũcio nĩwe tũrenda. Na hihi tũtirarora rĩrĩ, ena ability ĩrĩkũ toguo ũrĩa twathurire Mwai wa Kibaki kuma mwena ũcio wa Nyĩrĩ, ena capability ĩrĩkũ cia gũcenjia economy itũ ũrĩa ĩhana, ena capability ĩrĩkũ ya gũtigĩrĩra institutions cia thirikari nĩ iraheo gĩtĩo na ciĩna independence yacio. Tũtige gũteng'era tu na moods. Nĩ tũgĩe na ihinda rĩa kũrora njĩra ĩno no twagereirio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ mogarũrũku marĩkũ twetereire, tũtigagĩtũrage o ihenya-inĩ na gũtirĩ kĩrĩa tũrona. Niĩ nĩ ndĩrahoya mũno, besides rallies ici irekwo bara-inĩ, andũ gũikanagĩria mahiga na mĩario, nĩ twĩtane a kind of a conference, a stakeholders conference. Nĩ tũranie bũrũri witũ tondũ nĩ ũthũkire rĩ, tũrehe Professor Kagwanja haha, tũrehe Professor ũrĩa ũngĩ haha, tũrehe tondũ matiathire gũthoma nĩgetha gĩthomo kĩu maikarage nakĩo kĩ kĩao. Arĩa nĩ ma consumire knowledge, the knowledge they have should be dispensed in a manner that is ĩrateithia bũrũri witũ. Nĩ tũgĩe na kongamano ya mũthemba ta ũcio, to kongamano cia ũteti Ciothe ti gũtirĩ kũndũ igatũtwara bwana Kimani. Tũgũcoka gĩthurano rĩngĩ, twathurane ningĩ kũringana na njĩra ĩyo ĩrahũthĩra, tũthiĩ kũrĩa bunge, tũthiĩ wa impeach ningĩ ũrĩa ũgakorwo deputy hĩndĩ ĩyo, tũgĩe na cycle ĩtarĩ na umithio. Right. Ngwĩciria no maũndũ maingĩ mũno ma gũkena tondũ ona mũingĩ rĩngĩ ũkĩrĩ ona ũigĩrĩrĩki waguo wa gwĩtigĩrĩra atĩ ona mũndũ ũrĩa ũrakĩrehwo rĩ, kĩama kĩngĩ nakĩo kĩrĩ ona mũndũ ũngĩ na rĩngĩ no akorwo e mwegega gũkĩra ũrĩa rĩu hau warehe ũigĩrĩrĩki wa mũingĩ rĩ, harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia na mumo aya Gen Zs. Andũ acio nĩ andũ mara scrutinize mũndũ inside out, makamenya nginya family yaku, makamenya okorwo wĩna ũtonga waku warutire kũ, makamenya kana wĩna ũigĩrĩrĩki. Na tũgĩthiĩ gĩthurano twerekeire, okorwo nĩ tũgathiĩ gĩthurano, niĩ nĩ ngũhoya to tũmarũmĩrĩre, no nĩ tũthikĩrĩrie Gen Z nĩ atĩa magakorwo magĩtwĩra. Marangenirie mũno gũthiĩ kũruta mũthuri ũgwĩtwo Maraga nyũmba, makamwĩra we nĩwe tũrenda. To he kaũndũ marona thĩinĩ wake. Ũguo nĩ tũgerie kũmatha tũndũ tũu tũrauma kwĩ Gen Z, tondũ he ka analysis mekĩte ithuĩ tũtekaga na kangĩtũteithia. Bwana Mwathi, tũrĩ o hau hegemainĩ na Gachagua. Gachagua nĩ akoretwo akĩrĩkana atĩ nĩ araria mĩario ĩrĩa rĩngĩ rĩrĩa arĩ mũnini wa president thirikari-inĩ, ũmũthĩ ũyũ ũguo aramĩgarũrania ĩgatuĩka rĩngĩ nĩ ngũrani na ũrĩa amiugaga, oka rĩngĩ nĩ maũndũ megiĩ njũragano, goka maũndũ matiganĩte, na ona mũndũ rĩngĩ ũragĩire na mweke wa gũthoma ngathĩti ya mũthenya wa ira no akorwo nĩ aronire ũrĩa hihi maũndũ macio maragĩtarĩrio. Kĩrĩa ngĩenda kũigua meciria maku nĩ Gachagua hihi no tuge nĩ atuĩkĩte mũndũ rĩngĩ wa andũ arĩa metagwo double, gũkorwo na double speak. Ahũri a siasa Kenya yothe nĩ double speak. Matiĩtĩkĩtie ũrĩa moigaga na matiugaga ũrĩa metĩkĩtie. In one time. Cokera hau rĩngĩ. Ahũri a siasa Kenya matiugaga ũrĩa metĩkĩtie na matiĩtĩkĩtie ũrĩa moigaga. Nĩ vigeugeu. Na he kĩmwana gĩetagwo Jaguar gĩatũinire karwĩmbo kĩgeugeu na gatwĩra atĩ mwana siasa atĩ atwarĩirie athiĩ rĩ, thutha wa mĩaka ĩtano acokire ũndũ na ndandungu, alikuja na kitambi. And that's a fact. They don't mean anything they say and they don't say anything they mean. Ũngĩtuĩka nĩ ũgwĩtĩkania na especially andũ arĩa mahũrĩte siasa mĩaka ĩthiĩte na hau kabere, ũngĩtuĩka nĩ ũkũmetĩkia ti wa kĩgu no mũkĩgu. Koguo Gachagua agĩthiũrũrũka akĩheana ũhoro, akĩheana ndeto, nĩ gũtwist aratwist ũhoro nĩgetha mwĩke atĩa, mũmwende. Korwo democracy no icagũre mũtongoria mwega, no heane thesis ya ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka, kũigĩrĩrĩka no thate, no democracy ndĩcagũraga mũtongoria mwega, ĩcagũraga mũtongoria ũrĩa mahenia make makĩrĩte ũrĩa ũngĩ. Na mũndũ ũrahota gũ twist maũndũ to a level harĩa angĩhota kũrũgama to an extent. No butwo wĩra wĩ minister wa agriculture, no tũrĩ gũtwarithia agriculture na mbere, na hau ndwathire through ũrĩa gwekire. Na no ũgwete maũndũ maingĩ, no ũtuĩke mũndũ wa wĩ mũndũ mũnyinyi warĩ involved na andũ anyu kũingatwo kũndũ kũna, na rĩu nĩwe ũramarĩrĩria. No ũtuĩke we family yanyu ĩhahamĩte bũrũri nuthu, na ũcoke warie ũrĩa ũgwĩkĩra kĩ andũ. Nĩ ta gwĩciria atĩrĩrĩ, atĩ mũcemanio wa hiti rĩ, no warĩrĩrie ũrĩa ng'ondu igwĩkwo atĩa, ikũnora. No iranora ciĩke atĩa, cirĩo, ti inore o kũnora, nĩ inore irĩo. Nĩko kau kamũcemanio kau. But niĩ ndĩrenda kũũrio kĩũndũ kĩmwe tu. Siasa iria twĩ nacio mũthĩ, first of all, Gachagua is not an alternative. Is not an alternative completely. Kalonzo ti alternative. Wamalwa kijana ti alternative. Nĩ waigua ũrĩa tũroiga? Matiang'i ti alternative at all. Tondũ acio nĩ marutĩte na thirikari mekuo gũgekwo ungumania, mageka ungumania, na rĩu moima rĩ magatua nĩ mara expose ungumania ũrĩa mekaga atĩa, o enyewe mekaga. Na ũririkane na njaririe naguo Ko democracy no icagũre kĩ mũtongoria. Ũikare hau ũririkane na ndĩrenda njarĩrie mumo. Tũririkane bũrũri ũyũ akorwo mĩaka 40 and under na ndĩrona ta wĩ gakubu kau. O hau ũguo. O hau ũguo no ongerere no ongerere mĩaka ĩngĩ ĩrĩ no ongerere ũngĩenda kana ĩtatũ kana ĩtano nĩgetha ũiganĩre hau. Ona harĩa ha 40 na 45 ugire citigatigane mũno. Citigatigane mũno mwĩ hau. Mũririkane mwĩ 70% ya population. True. Mwĩkĩ? 70% of the population. Na mwĩ 70% of population nĩ kuonania mwĩ milioni ngwĩciria mĩrongo ĩna na inyanya. 48 million. Nĩ mũtino mũnene mũno angĩkorwo mũtinguona ũmwe wanyu ũgũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. That is the alternative. That is the true alternative. To mwendere ũũ mũkĩheo mĩnyonyo, cira wa Gachagua nĩ ũgũcokio riko, na ndĩrakwĩra like the sun rises from the east ĩgakoma ĩtagwo ithũĩro, cira ũcio nĩ ũgũikio nja nĩgetha akahota kũrũgama. To harĩa ũrĩ rĩu ndangĩrũgama, no nĩ ũgũikio nja nĩgetha akarũgama. Why? Nĩgetha ũmwe wanyu rĩ ndakoneka mweke, ti kũgania kura, ũmwe ndakoneka mweke nĩgetha ũmwe wao acagũrwe mendere kũrĩa hamwe. Ndiũĩ kana nĩ ũronire Meru Gachagua aratongorio nĩ ngari ĩna beacon ya borithi. Nĩ kana nĩ ũronire? Ndĩramĩonire. He has no position in government gũkorwo agĩtongorio nĩ ngari ihetwo rũtha ĩkĩre beacon. To ngari ĩrĩa ĩkĩragwo beacon no ngari ya borithi. Meaning mũcemanio ũcio nĩ sanction nĩ thirikari. True. Meaning mĩnyonyo nĩ mũkũ. Mĩnyonyo nĩ Ngai amũteithie andũ ethĩ. Nĩguo. Mũmenye Dedan Kimathi aoragirwo harĩa oragĩirwo Kamĩtĩ ena mĩaka 36. Na ndĩrenda ũthiĩ ũkĩ. He was 36. Nĩ kũnina ndĩranina, nĩ kũnina ndĩranina. Ona ndingĩaria rĩngĩ ndarĩkia haha. Arĩ 36. Ũngĩona ngĩaria ũũ rĩ nĩ ndanina mwenda gwenderera na Kimani. Arĩ na mĩaka 36 na arĩ 1957 na manjitie agitation K 49. Kũu nĩ kuonania makĩenja agitation arĩ na mĩaka 29. Na ũngĩrora thĩ yothe mũndũ ũcio ũkosete change, ũthiĩ Ibrahim Traore 32, ũthiĩ kĩrĩa kũndũ gwetagwo Libya, Muammar Gaddafi was 27 hĩndĩ atekire power. Very good. Ciana citũ mwaga kuoya ũtongoria 2027 mũtikanegene rĩngĩ, tondũ ithuĩ rika rĩakwa na ndioiga ndĩ mũici niĩ, tũtiũĩ ũndũ ũngĩ tiga kuoyana mĩnyonyo na kũhenania. We don't believe what we say and we don't say what we believe. Mwenda tũmũtongorie, rũmĩrĩrai Gachagua, rũmĩrĩrai Ruto, nĩgetha mũthiĩ ta mũndũ ũcio ũrarĩ kũrĩa Pokot araria atĩ nĩ akũrehe imwana Nairobi ciũrage ciana citũ. Mũmbunge na mũmbunge ũcio ndarĩ aranyitwo, na mũtongoria wa NIC nĩ marika maitũ, nĩ bishofu ona ndarĩ rũkobe. He's supposed to resign today. Thank you, thank you, thank you. Thank you mũno bwana Mwathi. Ndĩrenda ngũhe sekondi 30 o nawe uge ũhoro, tondũ tũtindĩkĩtwo nĩ ithaa gũtindĩkwo. Sekondi 30 uge ũhoro. Thank you. Nguga tuoe mweke wa kiumia gĩkĩ kĩrĩa tũraririkana mũrũrũngano wa Gen Zs, twĩkĩre tũrehe bũrũri witũ into a reset. Let us go to factory settings. O ũguo bwana Mwathi auga, ti arĩa me thirikari-inĩ, ti arĩa me opposition, ĩyo political class gũtirĩ mwĩhoko ĩnaguo kana kanya ĩnako ga gũka gũthondeka bũrũri. Nĩ arĩa me nja marenda gũka kũiya kĩrĩa kĩraiywo nĩ arĩa me thĩiniĩ, na arĩa me thĩiniĩ nao nĩ marabanga ũrĩa mangĩ adopt nginya andũ acio me nja nĩgetha mathiĩ na mbere gũkorwo marĩ hamwe, na nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtindĩka bũrũri. Na ti gũtindĩka, nĩ kwagithia kĩene, nĩ kũhinyĩrĩria makĩria. Ũguo tũhũthĩre mweke wa kiumia gĩkĩ tũkĩririkana maũndũ ma Gen Z, twĩyũranie, tũranie atĩrĩrĩ, nĩ aya issue based tũkoragwo nao, especially within our age bracket, tũkamarũmĩrĩra gũtuonia njĩra. Asante sana. Nĩ ngatho mũno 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 bwana Mwathi na bwana Kimani nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrĩ na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩarĩrĩria maũndũ makĩgemaine ũteti na ũtongoria ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto ĩgemaine na mĩrũrũngano tũtinamĩhutia, no nĩ tũmĩhete ihinda rĩega mũno tondũ hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya baratha ya Kameme kuma thaa 1 nginya thaa 4 tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mwaka ũmwe wa mĩrũrũngano, na nĩ maũndũ marĩkũ macokete gũkinyanĩrio Thutha ũcio bwana Mwathi, hena mũndũ ũrauga atĩ nĩ wamũteithia mũno, etagwo John Kenyatta, arauga nĩ wamũteithia mũno atĩ ũngĩka argue na mũndũ ambie gũkũruma.